Gĩcua Kariũki reke twambe tũthi thĩinĩ wa kwaya citũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩina nyĩmbo cia gũkũngũĩra mũhonokia witũ Jesu Kristo wĩ wa bata mũno makĩria. Akeruta Jesu mũrũwe nĩgetha mũndũ mwĩhokete agĩe na muoyo wa tene tondũ ũrĩa Ngai endire andũ akeruta Jesu mũrũwe nĩgetha mũndũ mwĩhokete agĩe na muoyo wa tene. Wendo mũnene wa Jesu wendo ũtangĩtigĩka wendo wa Jesu gĩthiũrũrĩ wendo ũtangĩtigĩka wendo mũnene wa Jesu wendo ũtangĩtigĩka wendo wa Jesu gĩthiũrũrĩ wendo ũtangĩtigĩka. Ayahudi nĩmaregire makĩmwambithia mũtĩ igũrũ macio mothe nĩakirĩrĩirie wendo wa Jesu nĩ mũnene. Ayahudi nĩmaregire makĩmwambithia mũtĩ igũrũ macio mothe nĩakirĩrĩirie wendo wa Jesu nĩ mũnene. Wendo mũnene wa Jesu wendo ũtangĩtigĩka wendo wa Jesu gĩthiũrũrĩ wendo ũtangĩtigĩka wendo mũnene wa Jesu wendo ũtangĩtigĩka wendo wa Jesu gĩthiũrũrĩ wendo ũtangĩtigĩka. Aya mwĩngatwo mũgũnda-inĩ nĩũndũ wa kwĩhĩtĩria Ngai tondũ wa wendo Jesũ agĩũka nĩguo atũniinĩre kĩrumi. Anda mwĩngatwo mũgũnda-inĩ nĩũndũ wa kwĩhĩtĩria Ngai tondũ wa wendo Jesũ agĩũka nĩguo atũniinĩre kĩrumi. Wendo mũnene wa Jesũ wendo ũtangĩtigĩka wendo wa Jesũ gĩthiũrũrĩ wendo ũtangĩtigĩka wendo mũnene wa Jesũ wendo ũtangĩtigĩka wendo wa Jesũ gĩthiũrũrĩ wendo ũtangĩtigĩka. Mũrũ wa Ngai nĩokire etagwo wa mathĩna nĩguo atũhonokie
tũngĩciga mũno ngoro-inĩ citũ ciatũruta gũcaragia mũkũri ũrĩa watũkuĩrĩire mũtĩ-inĩ. Tũmũmathe Mwathani mũkũri witũ, tũmũmathe Mwathani witũ. Marĩkia kwamba Mwathani mũtĩ-inĩ, nguo ciake magĩciunĩra mĩtĩ. Mũkũri Jesũ nĩoigire awa, mwere matiũĩ ũrĩa megwĩka. Tũmũmathe Mwathani mũkũri witũ, tũmũmathe Mwathani witũ. Mũici ũmwe nĩakaire Mwathani, Jesũ akĩmũcokeria akiuga, ĩtĩkia rĩu nĩũrĩkorwo naniĩ kũrĩa maroho ma andũ atheru marĩ. Tũmũmathe Mwathani mũkũri witũ, tũmũmathe Mwathani witũ. Kuma rĩu ũyũ nĩwe maitũguo, nawe maitũ ũcio nĩwe mũrũguo. Ciugo icio nĩcio Jesũ oigire, nĩũndũ wake hagĩa gũtigendo ke. Tũmũmathe Mwathani mũkũri witũ, tũmũmathe Mwathani witũ. Na thaa kenda ciarĩkia gũkinya, Jesũ akĩgũthũkana akiuga, Eri Eri lama sabakithani, Ngai wakwa wandiganĩria nĩkĩ. Tũmũmathe Mwathani mũkũri witũ, tũmũmathe Mwathani witũ. Thakame yarĩkia gũitĩka mũno, Jesũ akĩgũthũkana enyotie, agĩkundia thiki na kamũrangi, akenerera horo nĩ warĩka. Tũmũmathe Mwathani mũkũri witũ, tũmũmathe Mwathani witũ. Nĩ kwarĩ nduma kuma thaa thita, nayo ĩgĩikara nginya thaa kenda. Gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka, kĩrĩro gĩake kĩa mũthia nĩ gĩkĩ. Ngai Baba, oya roho wakwa rĩu. Ngai Baba, oya roho wakwa. Nĩakuire mũtĩ-inĩ, Jesũ mũkũri, atũhonokie Mwathi witũ. Na nĩariũkire na akiuma mbĩrĩra yake, nĩariũkire akiuma kwa ngoma, na rĩu
toire kuria iguru Nejeso Wito ene mwathani wito Makike mothikaho Jesu mongori Thĩinĩ wa nguruga Mwathi witũ Na nĩariũkire na akiuma mbĩrĩra yake nĩariũkire akiuma kwa ngoma na rĩu nĩatũire kũrĩa igũrũ Nejeso witũ ene mwathani witũ thigari ciarĩho Jesu mongori ndakae kũrutwo ngurunga-inĩ na nĩariũkire na akiuma mbĩrĩra yake nĩariũkire akiuma kwa ngoma na rĩu nĩatũire kũrĩa igũrũ Nejeso witũ ene mwathani witũ mũthenya wetatũ Jesu mongori akiuma nguruga Mwathi witũ na nĩariũkire na akiuma mbĩrĩra yake nĩariũkire akiuma kwa ngoma na rĩu nĩatũire kũrĩa igũrũ Nejeso witũ ene mwathani witũ athigari acio makĩmaka mũno na makĩgwa thĩ ho o hĩndĩ ĩyo na nĩariũkire na akiuma mbĩrĩra yake nĩariũkire akiuma kwa ngoma na rĩu nĩatũire kũrĩa igũrũ Nejeso witũ ene mwathani witũ kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene nao eya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ nao eya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ mũici wa banĩirio na Jesu nĩakenire nĩ thakame ĩyo ona nienda thũka kũrĩ we yahota gũtheria cua yahota gũtheria guothe yahota gũtheria guothe cua ona nienda thũka kũrĩ we yahota gũtheria cua nginya ndarua na rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesu ndũire ngumagia wendo wake
ndigatiga ona ndakua rwimbo rwakwa no rwa Jesu rwimbo rwakwa no rwa Jesu ri nduire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua ndarekia gũkwa Ngai natha rwimbo rwega mũno kwĩrũrũ rũrĩmĩ rũrũ rwakira ngamo-inĩ ya igũrũ Ngai-inĩ Jesu wega ndĩmũinagĩre wega ma rũrĩmĩ rũrũ rwakira ngamo-inĩ ya igũrũ. Ĩno nĩ kwaya yumĩte ACK St Mark's Kanunga, Diocese ya Mount Kenya South, na nyĩmbo icio ciothe tũkũinaga ciegemaine na mahinda maya tũrakũngũĩra ũhoro wa kwambwo kwa Jesu Kristo mũtharaba-inĩ na ũhoro wa kũriũka gwake ũrĩa ũtũririkanagia atĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ atũkuĩrĩire, na kwoguo nĩ twagĩrĩirwo gũikara twĩtheretie mahinda-inĩ maya na tũmenye atĩ tiga nĩ Jesu watũkuĩrĩire tũtingĩrĩ na ũhonokio. Na kwoguo handũ-inĩ ha athuri a kanitha na mũtungatĩri witũ Reverend Grace Muturi tũkũmwendera Easter njega ihũrĩtwo nĩ wega wa Ngai na ũmenyereri mũingĩ, na makĩria tũthiĩ tũkĩharagĩria na ũndũ wa ũhonokio witũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Jesu Kristo agacoka tũgatwarana nake tũrĩ ithuothe. Na kwoguo handũ-inĩ ha ACK St Mark's Kanunga tũkũmwendera Easter. Jesu
shirwa neondoa kwa Kalvari. Yesu ni andogoragia methenya yothe gokothe, niwe murata wakwa ndaririkana Kalvari. Okuria nguthie gokothe mukorie hamwe nanie, nanie ninjũĩ ningamwona, nani na wĩra wakwa thĩ. Jesu nĩ andongoragia mĩthenya yothe gũkũ thĩ, niwe mũrata wakwa ndaririkana Kalvari. Tungĩenda gũthiĩ igũrũ tigiti-inĩ yo thakame ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ witũ mũtharaba-inĩ Kalvari. Jesu nĩ andongoragia mĩthenya yothe gũkũ thĩ, niwe mũrata wakwa ndaririkana Kalvari. Siku ile ya kwanza Yesu kasulibiwa, alikuwa ameketi na wafuasi wake. Aliwaambia, ninyi kati yenu hapa mmoja atanisaliti. Wafuasi walianza kutazamana, ni nani atakaye msaliti Yesu. Kati yao hawakuweza kumtambua atakaye msaliti. Wafuasi walianza kutazamana, ni nani atakaye msaliti Yesu. Kati yao hawakuweza kumtambua atakaye msaliti. Wafuasi walibaki wakitazamana, ni nani atakaye msaliti Yesu. Ndipo Yesu kajibu, nimpaye kombe ndiye msaliti wangu. Wafuasi walianza kutazamana, ni nani atakaye msaliti Yesu. Kati yao hawakuweza kumtambua atakaye msaliti. Ndipo Yesu kampa lile kombe Yuda, na Yuda mara moja akatoka nje kuambia adui, nitakayembusu ndiye Yesu, mshikeni. Wafuasi walianza kutazamana, ni nani atakaye msaliti Yesu. Kati yao hawakuweza kumtambua atakaye msaliti. Wafuasi walianza kutazamana, ni nani atakaye msaliti Yesu. Kati yao hawakuweza kumtambua atakaye msaliti. Lo, ajabu kupata uzima katika damu ya Mwokozi wangu, aliyenifilia pendo, ni mimi niliyemsulibisha. Upendo hushangaza kabisa, kwani Mungu wangu kunifia pendo. Pendo ni upendo unashanga, Mungu wangu kunifia. Lo, ajabu
enzini mwake babaye Mwokozi, na utukufu aliyouacha dunia ikamsulibisha. Rehema zake Bwana Mungu wakukunifia pendo. Pendo ni upendo unashanga, Mungu wangu kunifia. Hukumuni mimi simo tena, mimi ni wake Yesu ndiye wangu, ni kichwa cha nyumba yangu, hata nivika taji yake. Upendo hushangaza kabisa, kwani Mungu wangu kunifia pendo. Pendo ni upendo unashanga, Mungu wangu kunifia. Lo, ajabu, ajabu kupata uzima katika damu ya Mwokozi wangu, aliyenifilia pendo. Ni mimi niliyemsulibisha. Rehema zake Mungu wangu kunifia pendo. Pendo ni upendo unashanga, Mungu wangu kunifia. Nitukwenda kumugeithia muno ithuĩ twĩta kwaya ya PCA Syokimau mahinda-inĩ maya tũraririkana kũnyarirwo kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda Ngai aheanire mũriũ wake wa mũmwe nĩgetha oke gũkũ thĩ, nĩgetha atũkũre na gũtũrutĩra igongona rĩa goro mũno kũrĩa Golgotha Calvary, nĩgetha atũkũre na ũndũ wa gũita thakame ĩtuĩke ta igongona rĩa mehia maitũ ona ũru witũ. Koguo nĩ ihinda rĩega, mahinda marĩa tũraririkana ũndũ ũcio, tũtige tu gũkorwo nĩ ihinda rĩa kũrĩa na kũnyuanĩra na gũtũngana na gũcerekea family, no tũririkane gĩtũmi kĩnene mũno gĩa ihinda-inĩ rĩrĩ, tũkĩmenya atĩ tiga Jesu okire ithuĩ tũtingĩrĩ kĩndũ kũrĩ, agĩtũgũra nĩgetha arĩa tũtarĩ kũrĩ tũgĩtuĩka kĩndũ kũrĩ nĩ ũndũ wa thakame na hinya wa igongona
riu ria mutharaba ni hinda riega ona mahinda maria tugucoka kuririkana kuriuka kwa Jesu Kristo tuhoe Ngai nigetha maundu akiriuka ona ariuke ngoro-ini citu na nigetha na maundu maria mangikorwo marakuite miturire-ini itu micii-ini itu na mawira-ini maitu mariukanire na Jesu Kristo hindi no ya Easter koguo ni hinda riega na ni tugukena ni tondu wa kureherwo na tukarutira igongona rinene uguo tumete kanitha wa PCA Syokimau kuria Embakasi Parish thiini wa Nairobi East Presbytery na twi gikundi giki handu-ini ha kanitha witu handu-ini ha parish itu ni tukwenda kumihokera inyuothe Happy Easter.